Nĩ mũcemanio rehire hamwe ahũranĩri a iturwa ngũrani matanyiheire 20 arĩa mekinyirie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas na itanya rĩa kwaranĩria na commissioner othe a IEBC itemi-inĩ rĩa kũiguithania ciĩgiĩ rĩrĩa ithurano 8 iria itĩrĩtio maita merĩ rĩu igatabanio. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. Thutha wa kũiguithania ciĩgiĩ mũthenya ũcio wa gĩthurano, commission ya IEBC nĩ heire ahũranĩri aya mweke wa kwĩitũrũra ciĩgiĩ mathĩna marĩa mangĩkorwo namo makonainie na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩu, kũrĩa thĩna ũmwe ũmũrĩkirwo nĩ wa macini cia KIMS kit kwaga kũruta wĩra icigo-inĩ imwe, ũndũ ũrĩa CEO wa IEBC Maljan Hussein augĩte nĩ ũroretwo no gacarĩrio kĩhonia. Those are issues that are resolvable. In Kakamega, it was due to logistics. We normally divide the country into various regions, and the KIMS kits for another region were taken to Kakamega. I think that's the reason why we had that challenge. But already also we have a procedure for utilization of printed register in case there is any challenge. Oho thĩna wa ũigĩrĩrĩki wa abitha a kũrũgamĩra ceceni cia wĩkia wa kura nĩ wĩyumĩririe, kũrĩa aingĩ a ahũranĩri aya maugĩte matirĩ na mwĩhoko na arũgamĩrĩri amwe a ceceni cia wĩkia wa kura amu nĩ makoretwo magĩtabania mĩcemanio na ateti mũgarũ na watho. Conflicted POs, DPOs and clerks, we are saying this being one election out of 6, our arrows then consider the complaints from the candidates. I think that's a genuine concern. You can take for constituency, take from the next constituency or something like that, where there are complaints. Thĩna ũngĩ ũmũrĩkirwo nĩ wa ceceni cia wĩkia wa kura, tondũ nyingĩ ikoragwo irathi-inĩ ĩndĩ rĩu arutwo nĩ macokereirie thukuru, na koguo ahũranĩri aya a iturwa makwendaga kũmenya kũrĩa ithurano icio igatabanĩrio, kũrĩa commission ya IEBC yugĩte nĩ ĩraranĩria na ministry ya gĩthomo. If the schools are going to be used by our children, then adjacent to that, maybe in the playing field, in that specific area, we can just pitch tent and we can be able to. But the first action we are going to take is to write to the Ministry of Education. Na kuona gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio Jumatatũ kiumia tũrorete, Chebukati augĩte ahũranĩri aya no matabanie kambĩini ciao ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 ciũkĩte, amu mĩhang'o ya kambĩini yagĩrĩire gũthira mathaa 48 mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio. Ours is just to ask the candidates to campaign peacefully and for Kenyans in those areas to turn up in large numbers and vote for the candidates of their choice. Gũtabanio kwa mũcemanio ũyũ gũteithĩrĩirie harĩ kũnyihia mateta marĩa makoretwo makĩerekerio commission ya IEBC amu mũthenya wa Jumatatũ kũngĩgatuka ithurano ciothe iratĩrĩtio ciagĩrĩirwo gũkorwo itabanĩtio, kũrĩa commission ya IEBC yoete mweke wa kĩgomano gĩkĩ nĩguo kũria ahũranĩri othe a iturwa makorwo magĩtabania kambĩini ciao na thayũ thikũ icio 4 matigarĩte nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.